ndiratonyire matatu muthenya ndirathiite na matatu ndirakora mekirite ga sticker thiini hakuna stage ya bao irugucie ona ikora ima hothie haria ona ikora oroima stage ni kuma ciringi 30 iria ihakuhe muno na rucirathie ciongereirwo uguo no musarari ndona cenjia uguo ni kuga kiria kiagia thiini wa nyumba iyo ri ni stress na pressure cia kuria atiriri cost of living ire ne yathie iguru no kiria kingituma meet cost of living ire gitina bata uguo mushara wakwa ndona bata biashara yakwa ndina rama gutire bia ndaneyo nigetha imatch gap ire yagia naho. Let me ask, koguo ri thogora wa muturire kana pressure ile ciko cia external shocks icio cia muturire ri no si affect muthuri na mutumia ura maraikarania nyumba na nginya na ciana directly na magie na stress na magie na pressure nene muno tondu ekoro hari roni marari na ruo roni ru ni kuga roni rutina cenjio no muhaka marurihe uria ruthiaga no ni mongererwo pressure ya kuga atiriri he mbeca cia rumwo iria irari cirehage ni cia rumwo riu ekoro ni mutumia urarihaga ri na akamiti maundu ma nyumba ri ni kuga maundu ma nyumba ndari mamitaga mamwe tondu mbeca ciathie mwena wa roni kana fare ya ongererwo ri ya mutumatu arihe fare na arihe roni no rukiria ararugamaga nyumba ri era muthuri atiriri na riu we niwe uririhaga muiretu na ni ndirithiaga na mbere kugura irio no mbere ni arahotaga kuriha muiretu no tondu fare ni ongererwo na gutire fare nini Mr. Njoroge tondu ungiuga wongererwo ciringi cio 10 akorwo thiaga handu ha ciringi 30 ri wongererwo ciringi cio 10 ri thiini wa wiki imwe ri ugithie thiko 5 ri ni ciringi ni besha we ni besha tondu ni wongererwo ciringi 50 iguru ria fare urarihaga na besha ici ri tikuga ati wathi wahura faida kunira kavaga inikanasha tuga ni da committee besha ciakwa undu-ini ungihi constant gap ino yakri no ririhaga uguo ni kuga either tweherie muiretu gitumi kira kiratumite twikire muiretu ri no igitina cenjia akorwo thiaga wira thinasara na ciana ni thiaga cukuru rucini ni kurabatara basi ngicenjie guthie thinasara nigetha ndwarage ciana bus station rucini rwa thinasara uguo ndatindika ningi wira kana akorwo ni kwandikwo nyandikitwo ndire na option riu no kinya tucenjie tukati level ya muturire to meet demand ino yekirwo ni pressure ya gucenjio kwa economy. Haya, do we now need to do tarutweta family tuikarere twajie kwariririo horo wa finance cito tutegwitigirana taru ngoro ni tuge taru hari uragithiaga ri tuge giko ukaga wira Nairobi ri fia ni ongerwo na ciringi 100 kana 200 does it mean twagire gwikara thi twaranirie ri twajie kwirana o niguo kuhana no nginya tunyitanyitie utakonjia muthiori yes iyo no kinya happen na family yothe ikwenda guthie na mbere ona tutana blame thirikari tutana blame aria matwandikite twafatie kwamba gukorwo twina safety kwina safety gwitu ati ni twaikara thi twerana atiriri reality ya muturire ni atiriri muturire ni wa haisha no muonere witu wa mbeca ri nduna haisha ni tucoke metha-ini twirane atiriri tukioya roni ruru ri tuete twi hamwe tukirana tugathie no kana tukiandika tukiuga ni ithuĩ turi teithagia mami na giki ri itoru ni kuri aciarimo makona condition ugakorwo riu nie ni ndikomitete ni nie ndiritwaraga mami thibitari kana ndawa ciake ni nie ndiragura reke tuikare thi nigetha riu twirane atiri muthuri na mutumia tithwe twathukia tini da mismanage besha no na inge mismanage besha ri tufati guikara thi tukoiga atiriri mismanagement irokira ni handira fatara kwe discipline riu reke tuikare thi twirane atiriri budget ni ya gwitu ri niki tungiikara tutari nakio na tuthie na mbere na niki tungiikara tutari nakio turemwo ni guthi na mbere nigetha kiria primary kiambe kiheo
gite kia mbere. Haya, riu ri njetekeria nyambe ngoria ciria irorio ha ona kana ni gutwara na topic ito ya muthe ya gwitiria morito ma muture tondu morito no makorwo ni mbeca morito no makorwo ni marokana na uria turaikarania morito no makorwo marareho ni andu angi aria twitaga external twita publics Njoroge nie njitagwo ng'ania kuma ndikogo gwetaritwa njitagwo ng'ania kuma na Ikuru nie muci yakwa ni guthira urathira tondu igwe tondu ni guthira urathira tondu uyu mundurume ndinake na ndarata muthuri ndenda mundurume okaga muriu na ndamuria augaga umuthi ndanatinda wira koguo rona ora kwina morito ma muturire na ndimenya niki gitumaga arume wenzangu ati kabanie ngogurire njohi no ndigikuhe ciringi 100 ona uthi ukagurire ciana ciaku kindu riu nije ndikugweta rito ndamugweta ni kumenyeka thini wa pillars cia muturire ri pila emwe andu marabatara gwiciria horo wayo ri ni relationships na relationship ufatie kuga ugiikarania na mundu o wothe kana ni wira-ini kana ni gwaku mucii kana ni neighborhood rathi ukamingo na andu ni ufatie ukorwo kiyuria atiriri relationship ino iradeithia naki na no kinya bado nawe ucoke ukiyuria atiriri principles cia muturire wakwa standard ira ndirathima relationship nayo ri ni iriku tondu mundu wothe wina family tari hau uguo mutumia ucio arakinya handu ageta muthuri wake mundurume iyo ni couple uguo mutumia uyu aroiga atiriri mundurume uyu afati ukorwo agiciria ena family na ena family ri guka muriu na ndari bia ri ni kuonania mutumia uyu ni araigua this is a disrespect tondu no ukorwo ni arokire sobari ona presence tu gukorwo wi family ni ona utari na mbeca iyo ni requirement imwe presence thini wa family ya winayo either kwi mutumia waku kana gwi ciana ciaku na ningi gukorwo wi sober nigetha muikare the murani atiri ni gwagikiai ira tutinona kindu no ru tondu muthenya ndugikiaga tori ongiri muthenya wa umuthi what are the chances iria hici ingituhe kindu ni hau mutumia wakwa hiukire na igana ungindeithia ngigure njugu kana ngigure bebe ngihihia igire barabara-ini itondu hari handu mundu akinyaga okaga guthura wira no agiko kindu kiu ni gigutuma ugure kibiriti kana urihe rent ri ukaruta wira ucio no gukorwo ati uthire kirafu wagurirwo na nui kugurirwo njohi ni thiri andu acio onaga uguo mari atana na njohi ni tondu ni wangurira umuthi rucio ingigakorwo itari na wina cio tondu njigua ona andu ange makiuga ati andu a njohi ni atana muno no ni utana wa guthira ti utana wa gukuguna tondu aikorwo ti utana wa kunjira umuthi ri ndirenda ndina ngirigire haha ndirenda uthure maundu meri aikorwo ndukoretwo wira ri unjire ngune ngirisi igiri uinuke na mutu kana ga biashara kari kungienda kwanjia kana biashara kari ungienda kwambia ri ni kariku kana korwo wi sawa ri ni ndagikugurira ni urata gicinywe icigiri matieranaga uguo mundu eragwo atiri heo etia munengere na ruko aja umenya urainuka wi muriu na kwa gutiri gia kuria gutiri gia kurio ona wainuka ku wathie kumera wiu na njohi kwanja ni njo ni kindu kiuru mundu athia ukinya muci akoria atiriri guku ni kwao ni mujui ni mujui nororia mutumia uraire akiririro ni ciana mnajua mimi ni nani atia na tugikoragwo nawe tondu njohi ndiakaga njohi ni guteteaga haya cokerio uyu hai Njoro tulinyamanizia nanga na mtu wangu naigo twakiranire na akatafuta mtu mwingine na bado tuko pamoja sasa ananiambia mimi halitaki lakini hataki kuniacha na bado anasema hawezi wacha huyo msichana pia nifanye nini twakiranire na mutumia wakwa ana muthuri wakwa muthuri wakwa twakiranira muno ri agicaria kaire tukagena makigia ndugu riu ri ndenda gutiga kaire tukaria na ndenda kundiga njike atia riu hau no kinya maikare thi merane atiriri tondu ni kuri andu nyonete makiuga atiriri ati no mahote gugiikara marieri na polygamy ti kindu gigicaragiririo thiini wa culture citu ni kindu gikiri kuo no ni wega kwiyuria atiriri capacity na hinya wa guikara na atumia eriri ndinaguo mutumia riu ucio eyuria atiriri ni na nire na capacity ya gukorwo ndi mutumia wa mbere kana wa keri nigetha weyuria kiuria kiuri ni ugutonya agreement ineyo we informed no angikorwo ndahikitio ria ni kumuoya muoire ri
bado no mukinegotiate na muthuri akiuga ehe ningukimutiga tondu ni wambia kwaria ndamuoete nigetha twaragie nake kinya riria ukahinguka kwaria riu aikorwo ni ukihingukite kwaria ri ni ndagicoka nake aikorwo ni ara accept ati ni wagicoka na riu mambie ningi muturire wa gukiaraniria magithi na mbere ri it's an agreement no mere iho ni atiriri agikorwo nduria wathukirie nduna sovwo kindu kiu kirikaraga o gigituthukaga riu ni gukiranira makiranire ni arandimite kaiga ati twakiranire ino tukiranire ri nigo muthuri ahotire gucaria kairetu kangi riu ri hathiaga ati hau gathiaga atiri Mr. Njoroge yes he kindu andu maiginoaga muno na andu aingi na ndanoiga uguo maita maigana ona riria wanjeta show-ini ngoiga ati fata wa ndagitari ti riria twarwara fata wa ndagitari ni gutuiga kinya tutari arwaru uguo kutuiga tutari arwaru ni kuga ni tuthiaga kuri we tutari arwaru agatu screen agatuika medical tests agatu confirmira either shukari witu ni mwega pressure itu ni njega na kana agatwira kuraihu muno ri wina dalili ino ri no unine murimu uyu utanoka gukunyita maita maingi ithui tuthiaga kwi ndagitari riria urakuo kana riria waigua pio maitho ni matiga kuona kana riria waremwo kinya ni gukira indio niguo tengera kwi ndagitari kihikori marriage counselors meho together riu solve disputes no andu ni mathia makoiga atiriri ithui tuhikanitie miaka 10 counselor tatwire atiriri miaka 10 niki tura expect counselor nake ni professional line iyo akamuria ciuria akamuthima mwiha nigetha riu amwire atiriri muri ikarago riu hindi ria makiraniire ayari noguo mabatie guthie ria mbere gwi counselor tondu gukiranira ti kuga ni twatigana kana ni twaninana aikorwo twi kihiko-ini guturania ri tutithie kwi ndagitari wa kihiko tumuria atiriri ithie ndirahota kwaria kana muthuri wakwa ni ara complain ndiramwariria ta tuthime utwire atiri tondu rimwe no ukorwo kinya mutumia ri ni melancholic no ukorwo temperament yake personality yake ri ti ya gutinda akiaria we hihi ni wa gwika maundu makaria muno gukira we na muthuri acaria uria angiona riu akiona kaire gaka piri akaigua this is my style rire gukireirwo ri nawe ni wakwaria ri yes ona handu ha kuleta out na handu haramuhekiria kwagite nyumba yes so kogwo ru ajira atiriri anga nini taruko ni situation ino ri nyambe ndorekere gatumite tukiranire nigetha itikana rio kae tondu ni ngihota gutigana kuria ri igota gutigana kuria ndarathiete ri then na guko no urangirira ringire ni gaboco gucaria na ningi kiria urangeini kwi mutumia nini ndigago andu aria me atumia eri atatu ri na ndirari uguo ngire na experience tondu I come from a polygamous family ndi mami eri mundu cio no kinya akorwo mutongu muno ne na indo na aikorwo mutumia umwe ni araguthumbura Mr. Njoroge tondu ithe ndukiikitio umwe na ni ngire na umwe ni umwe kan ne juga ni umwe kabuta na mbere muthe ndikatha ndikaihuru ngino kari umuthe ni birthday ya my wife na ndona maciaga birthday na mundu gwitwa Mbui wa Muturi wa Muturi turuta nake all the two girls happy birthday happy birthday riu yo kibange warikia show kimenyo uri gwika ni sawa agikorwo ucio mwe Mr. Njoroge ni ukiraga uguo ukaigua ni marengo batara guthoma ibuku rina nyambe njarie mistari ukaigua kinya ni ugwetha counselor ni undu wa mweri nigetha muteithiririo tuhote guthondeka muturire ri iriria wongerera ndebe ngiri uikaraga atia you are right na riu ukarora ni ndorete kinya gwitu ukona no kinya ukorwo wi muthuri ngai aigwiriire tha korwo ri hari tha cia muthemba ucio igwege riu tondu ona mundu akoragwo agiciria gwake ni kuhiu riu haginya ni mwagwetwo ni mwagwetwo riu inyu atungatiri my husband is a pastor all right a respected reverend we have been moving together but when I came to my retirement ko wana ndo maikangetia matukoi I have noticed that he has been having an affair with a lady. What do I do? Oni mutumia wa mutugati. Tigothe kadrathe kaniuria ndiriri ni kumenya atiriri rimwe twihuraga muno kumbe maundu ma mothe makoraga every man with flesh and blood. Na every family. Etiguona ona kinya aria maragirio ni Ngai na kinya me macuri. Samson ri ndwe maiga gothi ni tuiretu. You are right. Kamwe getagwo Delila
na ona David ndakire muthamaki na muitiririe maguta yes na athire handu nyumba iguru ugu akiona mutumia handu we thambaga na njigua ati ari ngakirekano gitaragiria ari muthaka muno akiuragire muthuri wake nigetha abu atwarirwo maandamano haria macaceire na edege agicoka akioya mutumia ungi wahikitio mutumia wari muthaka muno wahikitio ni muthuri ati utari hakiri aya Abigaili ni Abigaili ri arikitio ni mutumia wetagwo Nabo na Nabo igitaurwo ni kuga a foolish man Nabo ni Abigaili ahikitio ni muthuri utari hakiri kuringana na kirekaniro ari mukigu no mutumia ari mugi muno riu kinya ni intervenaga riu ndira muthuri akuire ri mutumia acokire kwi Daudi akimwira muthuri ndakwirite ni arakuire Daudi aigua kireke nguhikie agikimuhi riu acio ri na ndio maragia na Ngai direct ndio maragia na Ngai direct riu haha ri kiria kiho ni ati ni mafatie kwaraniria kana kwaririo niguo na mutungatiri ni afatie kumenya ati maya ni mehia reka tondu ni oyugu na ni njoyo na imira pulpit niguo ahunjagia akoiga utharia ti mwega guthukia mucie waku ti wega nake mutumia wake haha akiuga guo ti wega matige ikare thi meke uria kwagiriire mutungatiri atake kuhikania hikanitie githiti atige wagano agitigane na mutumia kana muiretu wene arumie mucie wake ninge mundu maritaite ri ni kuonania ni mokite rugendo ruraihu no wega ninge kuria tiriri gitumi kia mutungatiri kuoya muhiki ungi kandori to gukorwo gwake marriage ndira work tondu their experience marriage in faces kinya thaisi ni hena uria kiria endaga muthuri na no korwo mutumia ndarahota guki afford ni mateithio ni mone counselor being a seasoned minister uguo mahana kinya makarita yari mena wide range ya uteithio ni moyaine na counselor kinya aria mangikihe gitio mathie maikare thi ona counselor ni counseloragwo ona ni thia go cancel after like 6 sessions I go for 2 sessions nigetha kinya niire ndigakue maundu maingi kana ndire nie mutho ona ndagitari eko magathi thibitari ithiguo agathondekwo uguo haha ri reverend itikira akorwo wi reverend guthie kuona marriage counselor na muthi muri nyiri na your wife mutaro muthondekerwo mucie. Haya, Njoroge ni mutumia wako wali mke wangu alijaribu kunithreaten na kisu na akaniambia sio kisu tu, wewe ni mundu witao Timothy kuma na nyuki. Toka hiyo tu, abireke muthreaten na kahiyo na mutumia acio akimwira toka hiyo tu. Eke ati ari mundu ta ucio. Riu yo ri ni atuika violence. Na violence ni tuiguite maundu maingi muno maroka mici andu mararutana muoyo uguo ni kuonania kahiu gakioyo ri he undu arataratuira we aratwira kahiu na akerwo to kahiu no ndanatwira Genesis kihumo kia maundu maya ri niki tondu ndingioka njoe kahiu na ingioka njoe kahiu ri ni kuga itha ndina mental issues no ngorwo kinya ndi murwaru kana tukorwo ni tutindikana ngite muno na riu mutumia wakwa ni araigua tiriri I can be violent na tondu we muthuri ni wahota ku notice ati no wathirete no na weapon yetagwo kahiu ndukae gweterera gucinwo ndukae gweterera guitwo kana gukiohio njira-ini kana gugithecwo na kahiu kau uguo oya ikinya o riu mechanism ni nyingi cia kwaririria maundu maya aciari ni ya mbere ona korwo riu ihiko cia matuko maya ni ta nafasi ya aciari eheririo aciari riu matiaragiria marriage ni mo ndiye kana ona ni gukorwo nao ni mastragorire muno na marriage ciao riu gutiri undu mangiuga riu tukoraga ati social media mundu ara kana opinion cia marika ni kuku nikuo tukoragwo no ni no njuge atiriri there is a place ya go solve disputes cia ihiko. Hai, tareke nguri atiri pastor tondu njeni uroraga nginya mitandao-ini niguo na arime mitandao-ini. Is social media threatening the marriage institution? Yeah, is it a threat? As opposed to gukorwo ni guthondeka ngithondeka muno ri ni guthukia rathukia muno. It's a serious threat. Na onakorwo turumagirira algorithm iria kiria usachaga muno ri nikio uproposagirwo ni media yaku thini wa social media ego proposage yarora kiria wendete kwiro go wiroragira nyimbo muno ri ukoraga suggestion nyingi iria uraheo ri general wahingura uguo ambaga kuona nyimbo wiko wiroragira movie no wikorwo wihoro muguo no maita maingiri ni undu wa andu aingi gukorwo
ndirakorire ati direkaga research ya media connections in Kenya ndirakora andu over 76% of Kenyans mena thimo kana me thiini wa internet ni mara access maundu maya uguo ni kuga community nene e thiini wa media na media ege post ege twika ati ira propagate ihiko iria itararuta wira yonanie andu aria maraikara muturire uria muthaka ni mundu uria utari na mucii ni mundu uria wina mifango ya kando miigi andu aingi makoraga makirwo onawe no ufange ntagu suggest ro racizukirwo atiriri we uturaga wiyohete na mundu umwe kana we uturaga ukigeragia kiko yo kana nigiko work na gitinge work tondu kiria kirona ni uguko media iniri ni kiria gitange work na hari mundu uraritia koiga atiriri tuonagio ihiko ithano njuru tukonio andu atano mahotetwo no tutionagio andu 100 aria mahotanite uguo koro media ine ona kuona no njurie andu aria mari na kiugoro kimwe kana igiri cia kihiko no wega kwiyumagiria tukoiga atiriri by God's grace kana ni undu wa kurumirira mawaitha maya na maya o tukigeragia tugitindikaga ri Ngai ni atukinyeria this anniversary Ngai ni atuteithitio na andu no wega ona kurehaga positive experiences thiini wa media ukonania atiriri ndirari thina-ini uyu na ni ndirahotani utajira ruto tukumwika atia ni wakona ni pastor na he has slept with all the praise and worship team. He has only left my daughter and I am worried because he's untouchable. Tukenda guthoma maundu maria positive ri magikundengera nyamu ne tondu ndirakihenia na mundu urandika hanginya namba yake haingenda no ndiranda no njigite a blind na bari ningia kuhurira bica wone but it has blood the number ko ndikuona igwe. Hi, mine is the pastor. He has slept with all the praise and worship team. He has only left my daughter tondu kairitu gake ni ga praise and worship and he's untouchable ndari kundu angitwara tondu we pastor rito cio ru mutumia yake ni eke atia riu ucio ri undu wa mbere ena thina munena nene gukira ucio randikwo hau tondu riu airitu ayo the oya ri ndikiwe kana ona ni akiroraga ndagakirware undu wa keri ri mutumia wake ri amwira gutire hindi akamu trust ni a betray trust undu wa gatatu ri arume ni nyonaga mangikuria omekaga ri ndiwe kana no makena no wega ngurie kiuria kiona korwo niwe uhostete nguria ndiriri niki gitumaga mutumia akorwo we niwe witikiritio gukorwo na muthuri uroimaja no mutumia wa muthuri uroimaja ri angiumaja gukoragwo wi undu murito muno riu muthuri uyu ni ayuria atiriri maundu maya ndireka korwo ni mutumia wakwa uthiete na arume othe a sharing team uthiete na arume othe a worship team ingeigua tia tugiikara thi gucira ati ngoretwo na airitu aya nake ndimuige thi ndimwire onawe ukoretwo na arume aya ri how healthy is that conversation ni wega mutungatiri amenye ati gukorwo wi mutungatiri ni kirathimo kimwe gia kuga no urithie na cigakinya urithie ng'ondu cia mwathani na cigakinya na ni kuga no wihokerwo no ngikorwo ati niwe uraria ng'ondu cia mwathani ri riu ningi ndugwicoka ugikorwo nawe muthenya umwe nawe ni gwakiinamio ta namba yaku ya thimu nigetha thome message hana ndikugweta mundu ucio etagwo atia ni atutara we ta namba ya thimu ndama kana mathira namba yakwa ya thimu ni 0725 743 631 so kana rigi 0725 743 631 haya Jorogen the pastor. Hi Jorogen pastor, I am old PCEA member and a widow. Tell young couples nigodero demwire to persevere. Many men have been like that. Even pastors, they are also bad and faithful ones. Thomere tora kukwira misi sira ndakumenya wiko ria thika thengi murega ndokiria hau tukoraga maundu megi horo wa morito maria makoragwo go miturire-ini na kwina maundu maingi muno makirikuo guku micini itu na ngucia ni tukwenda tuheteithie tugeri gucaria andu aria mena miaka mingi muno kihiko-ini mundu ikate makani miaka 50 miaka 60 nigetha moke ha twambie tukumoria atiriri kari ki muhotete guikarania miaka iyo tondu aingi marakinyie 3
makaigwa totoro wa kinya mwisho. Reka turekerie hau nigetha he tabarira yake muri kanya maundu ma muhoro wa mici tumaragia muthenya wa Jumatatu thaa 2:30 nginyagia thaa 3. Aria mena birthday ya tabira muturi mai wife acio giothe magie na muthenya mwega wa happy birthday na mukongwire wega fiu na mukirikana rucio ni gwa kiroko wira. Njeta njoragwa gĩtithia wega.